Thoko-inĩ ya Kĩamariga, kilomita 2.5 tu kuma mũciĩ kwa mũnini wa president Rigathi wa Gachagua, mĩhang'o ya ũruti wa wĩra yatinda ĩ mĩthararu, aikari a gũkũ makĩrũmĩrĩra ndereti ya kũhagũrwo kwa mwana wao ĩrĩa ĩgũthiaga na mbere mbunge-inĩ ya kĩbũrũri. Mũkawa-inĩ ũyũ maitho mothe mekwerekeirio karabiceni-ĩno, kĩrigĩrĩrio kĩao arĩ gũtaũkĩrwo thitango iria ciumĩte mwana wao na thutha wa kwĩrorangĩra. Macio no maũndũ ma kũmwetherera na kwenda o kũmweheria gĩtĩ-inĩ, tondũ nĩ tũramenya kũrĩ andũ arĩa marenda ma-replace gĩtĩ kĩa Rigathi. Ona tũngĩrũmĩrĩra maũndũ marĩa araririe mũthenya wa hwaĩ, indo ciothe nĩ aratarĩirie na njĩra nene mũno, na tũramenya atĩ maũndũ ma mothe marĩho nĩ maũndũ ma kũigĩrĩrwo. Niĩ ndathikĩrĩria ndiraigua kĩndũ kĩa handũ hau, tondũ rĩrĩ kũngĩkorwo indo nĩ cia mũrũ wa nyina na iria ingĩ nĩ ciake rĩ, ciatuĩka nĩ cia ũici atĩa? Ningĩ rĩ, Ruto nake nĩ tũrona harĩ na handũ araparticipate ũhoro-inĩ ũcio. Woni wao no ũrĩa ũkĩte mathaa manini thutha wa Gachagua kwarĩria bũrũri igũrũ rĩgiĩ thitango iria imũgũmĩire, mendekithĩtie angĩkorwo Rigathi nĩ ekweherio gĩturwa-inĩ gĩake, eherio hamwe na president. Nĩ agĩrĩire gũtwĩra mũnini wake nĩ amũhĩtĩirie, mũnini wake nĩ ahĩtĩirie bũrũri, nĩ agĩrĩire gũka akĩkata akĩimpichwo. Ũrĩa ndingiuga rĩ, ndingiuga etĩkĩre manine mĩaka 5, tondũ twarũrĩrĩria magĩrĩire gũkorwo magĩthiĩ nja marĩ erĩ. Na twaigua ũru mwana witũ nĩkuo mbere ya Kenya ng'ima, na arĩ mũtongoria mena Ruto, na matua mathurire makoo marĩ merĩ, na nĩ Ruto aikire kura. Tũgũtwara naguo kinya mũico, tũgũtwara naguo kinya mũico, kinya tũkona ndagĩka mũico ũrĩa gũgũthiĩ, na wacio maragwĩka ũguo kĩboko kĩao twĩ nakĩo. Maũndũ matiuma ngũrani taũni-inĩ ya Nyeri, aikari a gũkũ makĩgena mĩkawa-inĩ kũrũmĩrĩra ndereti ĩno, marũrũ ma kũigĩrwo kĩgeri-inĩ kwa Gachagua makĩiguĩka. Haha ndakwĩra kamau niĩ ũtigĩrĩre ndĩraruta, ona ciana nĩ irarĩre, niĩ ngũtinda TV-inĩ ĩno o mũkawa twarĩire karĩko ndĩroreire. President aikarĩte harĩa, Rigathi wa Gachagua nake aikarĩte haha, na tũkĩnyua cai na thambutha gũkũ magĩtũgũrĩra, na makiuga ithuĩ tũkũnyitana na inyuĩ andũ a Nyeri na mũkawa ũyũ, tũkũnyitana na inyuĩ andũ a Nyeri mũkawa-inĩ ũyũ na tũtigatigana. Rĩu kĩrĩa kĩratũma matigane na kĩrĩa kĩratũma maipici Rigathi wa Gachagua no ndigwo nĩkĩ. Mũtaratara wa kũhagũra Gachagua watinda ũrũmĩrĩirwo nĩ aikari nenda-inĩ ũndũ ũmwe na marendio-inĩ, Akenya makĩenda gũtaũkwo nĩ thitango iria igũmĩire mũnini wao wa president. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩamariga Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi.